Nĩ mbica cia aikari arĩa mahutĩtio nĩ kũrĩa ndemu ya Ndarugutu ĩrĩgĩrĩire gwakwo maihũirwo nĩ matũkũya maingĩ. Ũmũthĩ marũgamia mĩhang'o yao ya o mũthenya na kũng'ethanĩra na maabitha rũhonge rwa ũtambia wa maĩ ya Thiwota thutha wa kwenda kũingĩra mĩgũnda-inĩ yao mataiguithanĩirie. Macemanĩrio-inĩ ma njũĩ cia Gĩthobokoni na Ndarugu nĩho aikari megũbangĩte gũcemania gũkinyĩrĩria mwerekera wao wa kũregana na waki wa ndemu ĩyo, ĩndĩ mũcemanio wa haragana thutha wa maabitha a athi gwĩkinyia mwena ũyũ. Tũciarĩirwo haha, tũkarererwo haha, tũgathoma thukuru ĩno ĩ haha. Rĩu anacio maroka kuga ndemu nĩ gwĩkĩrwo rĩ, ona mangĩnjarĩria ndingĩmenya Gĩthweri. Ko nĩ mwaiga nĩ mwarega rĩ, ũguo noguo tũgũcokia ribo atĩ nĩ mware no mwarega nĩ twaigua. Ũmwe kwa ũmwe aikari maumũrũrũka kũmahamũrithia makĩhĩta Karotho Wambiri matigwĩtĩkĩria waki wa ndemu ĩyo ĩrĩa magwetete ta tabarĩra ya kũmarikia gĩkabũ-inĩ gĩa thĩna. Ona tũrie Rigathĩ wa Gachagua no atũrĩrĩire ũgĩtwĩra tũkwehererie ngarĩ, ũgĩtwĩra tweherie ngarĩ nĩgetha mũkire harĩa mũrathiaga, no na nyuĩ nĩ mũrenda gũkomeria aciari aitũ ngarĩ ĩyo. Ithuĩ kura 40,000 tũrakararithia mwana wa Kenyatta nĩcio ciatũmire Ruto ahĩtũke. Rigathĩ wa Gachagua kũrĩa twakiuga atĩrĩrĩ tũkwenda andũ maheo gĩtĩo na mathikĩrĩrio. Kwĩ mũndũ ithuĩ ũratũthikĩrĩria? Kwĩ mũndũ ũratũhe gĩtĩo? Oro ndagĩka nini tu thutha wa kũmaingata, aikari makunyĩrwo maabitha thirikari magera mũbutĩti ũngĩ marĩ na muoroto wa kũingĩra mĩgũnda-inĩ, na haha mbugĩrĩrio na njikanĩrio ya mĩario yambĩkwo mĩaki mĩnene na kũhinga bara na mahiga igĩtiga honge cia wathani wa matũra itarĩ na wĩki. Aikari makinyĩrĩria marenda atongoria ao marekererio thutha wa kwĩrĩkana mahingĩrĩirio nĩ borithi nĩguo gũthararia mĩcemanio yao. Mĩhang'o ya tharara kwa makĩria ma mathaa 5 matũra-inĩ maya, no thutha-inĩ marekererio na kwĩitũrũra. Andũ aya wakorwo nĩ mekwenda ndemu yakwo make njera 70 marogote ciana gũkũ gwitũ Gĩthobokoni na atumia na athuri tũhingĩrwo. No kũhingĩra mũteti na wa Martin na Ng'ang'a nĩ wĩra wa bure mararuta. Kwĩna maũndũ mangĩ maingĩ mangĩkana mbia icio. Twĩna bara gũkũ tithondeke, ndamu ĩngĩ ona yakwo gũtirĩ mũndũ yateithirie. Maĩ mau matinyuagwo gũkũ, andũ arĩa mandĩkĩtwo kũu matiagwo gũkora mandĩkĩtwo mawĩra, na rĩrĩa matuona kũrehe kinya ndawa cia gũtreat maĩ mau mothe magĩragĩra bara icio cithũku ũguo. Ndamu ĩrakwo haha Karĩmĩnĩ na nĩ twĩtĩte. Ciumia nini tu thutha wa minista wa maĩ Alice Wahome gũkinyĩrĩria gwakwo kwa ndemu ĩno nĩ gũcerere, aikari merumĩte kĩniko wa kũrekereria mĩgũnda yao, amwe makiuga marĩ ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ kĩrumi kũngĩkinya nĩ mekũrekereria mĩgũnda ĩrĩa ĩthikĩtwo aciari na endwa ao. Rĩu rĩ ũndũ marenda gũtũikia irima rĩ, arĩa matũheire mĩgũnda rĩ moigire tũtikoime haha kana tũtikendie, ithe matiatũcarĩria kĩrumi ya aciari aitũ kinya maguka. Nĩ tabarĩra ĩtanyĩtwo kũhũthĩra makĩria ma ciringi bilioni 16 na muoroto wayo nĩ kuongerera ũtambia wa maĩ Kiambu na Nairobi. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Tũndũ ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u.